Thutha wao gutungata kwa ibinda rĩa mĩaka 6, mũikarĩri gĩtĩ wa komishoni ya ithurano na mĩbaka Wafula Chebukati na makomishona Abdi Gulie na Boya Molu matanyĩtwo gũtiga wĩra tarĩki 17 mweri wa Januari mwaka twerekeire thutha wa kandarathi yao kũrĩka. President William Ruto anĩrĩire mĩeke ĩno ngathĩti-inĩ ya thirikari kuria gũgũtigwo mathenya matatũ thĩinĩ wa ndundu iria ikoragwo na makomishona 7 aria mekũgĩa na mweke wa kũiyũria ithenya rĩrĩ mekũrutithania wĩra na mũnini wa mũikarĩri gĩtĩ Juliana Cherera, makomishona Irene Masit, Francis Waderi na Julius Nyang'aya. Mawĩra maya mathatũ manĩrĩirwo rĩrĩ seneta wa Nyandarua John Methu atwarĩte ndereti bunge-inĩ ya Senate akienda makomishona Cherera, Masit, Waderi na Nyang'aya moerwo ikinya rĩa watho gũkĩrĩkana nĩ mabianire wĩira ũtarĩ mũkindĩrĩku hĩndĩ ya kĩthurano kĩa mweri wa kanana. Itĩna rĩa Chebukati, Gulie na Molu rĩambĩrĩirie mweri-inĩ wa Januari tarĩki 18 mwaka wa 2017. Ngĩribotera Inooro TV, Njĩtagwo Masi, Wadia wa Mũrĩithi.